atumuhe ngeithi na nĩ mamwendete ri tutiota kumagweta na gitwa nĩ ingi koguo mutikiamukire ngeithi ciao nĩ twaciamukire na twakena muno na heci ngwe gutwandikire message tene ikandika geithia Pastor J na Pastor Julius na igaikia ka emoji ka mitheko Yo siku ndezia ni ateithikire. Ucio ni ateithikire. Kurege mateithikaga uguo gakiona ku tuthimwe turacenjanio na kwari kwega muno. That's good, that's nice. Muno. Pastor Julius kwero tero cine roro. Ndira kauru bona gatonye na Ngai ni atuigite wega na twacokia ngatho ni undu wa opportunity eno na gatumwo ngeithi nyingi. Chief na assistant chief wa Kariobangi Jane na Mwangi makugeithia. Yes. Athuri muthuri ta Katibu wa Jangae na tumia hau mole mwod aigina Hilda. Asante sana. Tumage makaiga ni medete Kameme muno. Thegio. Na mathikiririe muno. Asante sana na wa Jangae. Tumugera ngeithi yaku. Na nituguthi ciuria ine tuthareka itari haraya no ndirenda gukunengereria ndeto eno ya kuma kuria kwa Airtel. Thaicio guo niguo marakwira ati network ya Airtel 4G ni hindi yagirite makiria inaruta wira kuruta haraka na kundu guothe bũrũri-inĩ wa Kenya gutire kundu ungithi wage network ya Airtel 4G yagikorwo wina raini yaku ya Airtel urahinya *544# ugacagura bundle iria ukwenda ikatwambiririe na ciuria ona tugiria na be na gucokia ngatho kurera matwandikira SMS matena na ciuria no ni maragitwira twi hamwe ona inyuĩ ndũmĩrĩri cianyu tuciamũkagĩra na ngatho nyingĩ mũno no twambĩrĩrie na message ino last week irarĩ birthday ya my wife ni andũ arĩa mekĩrĩire birthday so nĩ ndatũmire keki na mahũa na kadi kwao wĩra-inĩ agacoka koiga no big deal hwaĩ-inĩ agĩũka nĩ arĩ na iheo we kadhaa cia birthday no he kĩheo kĩmwe kĩngiĩte mũtwe na gĩkahe mwagago wa ngoro ni aheirwo ka package kararĩ na whiskey ni kararĩ na perfume na ni kararĩ na kĩrĩa kĩngĩtwo tinguo cia igũrũ anyita ne guihana cia thĩinĩ nguo ici cia thĩinĩ nĩ iria ikoragwo na kanyamũ kahũthũ kahana kagoti tagaka mũndũ ekagĩra bafu nĩ kaguo takau mũndũ ekagĩra ima bafu no hakĩrĩ na kau kangĩ kanini hakĩrĩra njĩra ũyũ nĩ mũndũrũme gũtirarĩ na kandi kana anything ihi ni akiheretie kana ndiatũmĩtwo but the package was very neat ikoneka ni package ya goro ndĩrathiĩ Google whiskey ĩno ya Johnny Walker ni ya ngiri 21 perfume ndiramethire ona dinona mũturumia aroiga ndoi package ĩroimĩte kũ Pastors Day iria ihaha wa mbere niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩgũrĩra mũtumia ũngĩ nguo cia thĩinĩ. That is for sure. Reke njuge atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe makomeyarĩtie bwana gatonye kwĩ maũndũ mamwe makomeyarĩtie njuge na nĩ maũndũ nĩ mĩena ĩrĩ na mbe mweri mũtumia ũyũ rĩ ndikuona ona nĩ mũtumia ũngĩthia kĩgũre ũngĩ no gwĩkũgũra na kaũndũ tondũ thikũ ici no akĩgua atumia magakĩgĩa na ndũgũ no agĩkorwo na kaũndũ tondũ rũciũ mũndũ hũthĩrĩte ta ngiri 30 kana 40 ona makiria 40 to hi perfume ona ne makiria ngiri 20 na mundu umwe birthday ndikuona ne mutumia uri kungithia rute ngiri 40 na ni ruona kono ndikiende mundu wa gukihuthira bieta icio ri ko kingurire gathuti kega na turatu na kabagi etu indo tatu uguo tu ne tuo gift cia atumia to handbag turatu to kovia to tatu nicio gift cia atumia eno ne gift ya mwendwa eke twari uria kuri ino ni gift ya mwendwa endwa nio maheanaga indo ciciitagwo lingerie tukuo tutu twathini tuhuthu tu perfume tu whiskey na riu ri gakiona na mũmĩrĩru mũno atĩ nĩ acio iria gĩtwara mũciĩ tũkwĩciragia rĩu na mbe mwega na mũmĩrĩru hihi ona mũthuri wake tarĩ antinyita akona ndekũnyita nĩ kĩgĩkĩ kana hi for sure ndakĩoe no ningĩ niĩ itoĩ nĩ cia ũguo ta icio itangĩkĩoya no heke heo gĩtũmĩrwo nĩ mũndũ ũguo ona kĩrĩa gwĩkĩa tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa agũtũmĩra nguo ta ici agũtũmĩra koguo haha hena kaũndũ enako nĩ atiga kwĩra ndoĩ mwĩre agĩbuatirio ũrĩa wa delivery no kĩndũ gĩkorwo na mũndũ wa kũdeliver nĩ agĩcainaga hau ofici-inĩ hau mangĩhota kũrũmĩrĩra kuma hau rĩ ũmwĩre amenye no actually tuge nĩoĩ of course nĩoĩ to kuingia bagũcina ona ndingĩcina tu kengwĩre atĩrĩrĩ angĩthiĩ na tuo angĩambathi na tuo ona ti gũcina
tondu wa riri mundu ungiona tumirwo kiheo kia ngimari thini wa birthday mundu ucio ni wendete kuria riu watumirwo njohi ri na ni watumirwo nguo cia thiini ri he haria wana either wana ciruta ugaciga thi kana ugakorwo ni wacikite ta icio akiona akiuga atiriri gia quick uheagwo kiria wendete koguo ri haha ri na mundu urathie to that extent ri ti mundu urakugeria ni mundu mwanaria tondu agikorwo ni tugeta riu ndungiukira kiroko gatonye umuthi utumire muiritu onaga guku nguo ta icio onake no okia no rigo atiri na ni mundu uhikite most likely ora no okia agwikiri indo icio kana akurume no riu ri uyu uguo ni acio athi nacio mucii either ni arageria kwira muthuri jipange kana onoko ndoiri no matter what onoko ndoiri we no koinuka na indo atoe niki no nio inu tumite indo icio nike ngwende muthuri ha ndungithirira hau ni kwamba kumwira aca ino ndeto no muhaka menye ni menye no warehire kiheo giki tondu aiko kiheo nikiarehwo ri hali hasainagwo sure kirehetwo ni kambuni fulani from there rumira kambuni iyo aria ma delivery menya no waneanite kiheo kiu otherwise ha muthuri ha ni no afangwo you being arranged no wiskiroga ite wambe onywe nigetha ukiarie we mapirire kidogo ni agoro muno gutewe no reke njuge ndungibona gatonye o mundu size yake ni mundu wikinya size ya tukuo twa mutumia uyu of course niguo tondu kindu giki gwago na size yake yo koguo ni mundu muwi tondu tariu yagithigithia ndungihe wa hianyo Wekirie na suspender na gure bini nyingi muno cia kumenyihia kanona vice versa ona hianyo ndungihe githingithia na ngona guthi ni kwado koguo ni aramenya koguo ni kuga atiriri o ni mundu umwe wega tondu taru kau gokagega seti bwana gatonye hako hena gaka kairio cia mwana na gakugi na gaka kangi kahuthu na ruri mundu akwa specific na noria size yaku iri ugwiciria hiyo na nyingi iria ciku nyumba iyo ri ciuma kwi mundu uyu na ndui one mundu mumenyete kinyekira hihi oko ni no to brand yeke size K tondu utangi ke imagine ni mundu kimwe wega na ningiuga ni mundu na me intimate nake wow koguo muthuri tiga kuhenio tiga komega matu mwire we athi umuthi office ni afuatirie ki ni muthuri tungithie afuatirie athia atharie kuria email ni atarari atathi igithie ku direct uthiru gekiate office ni ku jugere hi mafuko wa security he maundu amwe wake mucambithia wira-ini riu urecia we no athie mundu arakimenya no urecia no athie wira-ini getiriri he no arehire nyamu ici angikorwo ni very genuine no arehe aigetiri yarehirwo ni ndio nyamu ino yarehirwo no ni ino niyo record riu ni turumire kuma ha wira-ini tumenye iyo no watumite agikorwo ni genuine angirega hau ige sifanyi hivyo jua kuna mambo zaidi omanya goko ni kuhiu anyway tungathi na mbere na SMS muthuri wakwa ni kirimo na ndare mutugo sorry to say mutumia oiga akoiga pole sorry to say dio ne ke nie mekanire na ithe no ne matoire meharanio nyingi muno na ithe nie no juge ithe ni ageretie muno kumukinyira na gutumana ria muthia ithe atumanire murwaru tondu arakiri oro mukuru na akiuga my husband athie daga kwe mataranire my husband acokirie na irumi cia wana na urimu dio kana ithe ni agikinyeirio ndeto eno ithe Januari muthia-ini ni eheirwo sister ya muthuri agiuka kiriraga akiuga ithe wao ni mwihire na gutiri undu arenda marie na murio wake my husband nowe mwanake kwao dikoda kugoria muthuri uyu wakwa oigire no ni aririe miario moru na akiuma agithie acokire guka muriu ithe ni akuire February giuka kwambiriria kana mid February tukimuthika sister ya muthuri ni acokire kunjira maundu itaroi
ananjira ati ithe wao ehirwo muno ni cancer ni aheirwo rutha thibitari rinde akunekire ndangihona akifogotha etaga ritwa ria my husband na agikua ona ni aliraga akoria muthuri wakwa amumeneire ki na akiuga ucio noguo agekwo ni ciana ciake na akiaria miario ingi akiuga maundu maingi me haha mandikitwo ati arothurwo ni tiri maundu macio mothe arothurwo ni tiri ithe ni agire uguo riu ni hindi muthuri aremakithia ndamwira twina mwana omwe na nie ni ndiraigua ndirenda kugia mwana onge nake ni tondu gike kirumi gia ithe nie ndikwenda gikore ciana ciakwa na ona niyo no yo tugite nake ndirenda kumweheria guku ta njira ikana riu arona guku nie tondu uyu ni eka maundu maya ri ithe ni aria miario no ciana ciakwa gucigoro guku kejuge atiriri he chapter ehingagwo itangicoka kuhingurwo ringi ucio muthuri ni agwatira kirumi kiria gitagwo solid kiria solid tondu muciari no mata ahiana atia muciari aririte agetana agagwita kareha guthie he maundu matagarukaga ona tuheane na example na Ruben Ruben arumwo ni ithe Bible-ini ri Moses ni ageririe kugarura kirumi kiu no bado daririe ciugo ingiakire Ruben tondu ingietiriri reke matigagithire tondu meritwo ni megukua matigathire no matigukorwo mari ingi Ruben na kogwo njuge atiriri riu haha ri wita mutumia ri of course kirumi tikia mwana waku tiginyita mwana waku tondu ti ciana ciaku irumite ithe sure ni muthuri na njuge atiriri most likely maundu ni mekurituhira muthuri ucio mutumia ni goi gatiriri na to ni uri mwenda atire de mwiraga ri na ni etwaririria thina ini ri riu ni ngugikara haha bona gatonye Sunday ngugikara haha ni ndahunjagia horo wa tiri Sunday okay na ikio ndaigua kiugo kiu ati mundu amenwo ni aregwo ni tiri andu mangi understand hinya wa tiri ona kuma kiugo-ini kia Ngai ri na gutwike ati ithe ni angimuruma amenwo ni tiri ri ucio ni mundu murume so much ati na be mode mutumi ucio ndigigia mwana ongi nake ona no ndimutige by the way tondu mwana uyu no igua already ni programmed gwe kirumi tondu igua ni kirumi egwatira gia kwiyendera ni programmed mwana uyu ati no akahegeshana na ithe ogwo gende gwa programu na chigo cia kirumi keithe riu ri he maundu no tangera munyitanire to mwe kindu kimwe kio kia Ngai kinjira atiriri na ithugo kiwa companion wa mundu mugiri ona kio higa atake no akirimuri ona kiagia na judgment imwe nake na niga kiuria atiri ingikige ina kirumi hamwe nake na ni mundu nduire thaithaga na iki ni kirumi gia kwiyethera na no mwaka gikamugwata aregwo ni tiri ona ewe murege ni tiri ucio ni gwitirwo thina uri uthiaga njiaro inya ni kuherithia ciana njiaro inya ni kuga ati otire kindu kahanda gukona nyumba irugame ni ku otire biashara ogeke irugame tondu tiri ni ukuregete na nima ni kirumi kiugitwo either maundu ni mereingi mura either kihonoke Ngai amuhererie kirumi giki na thakame ya Jesu akihonoke ni angikora athio shuguri ciake na ndona tari unduri ningimweheria tutikanyitwo ni kirumi ithueri na riu nake kihonokana ni ini ria thani riri ria tia thoguo na nyukwa na riu nirio ina ri na riritwo nirio no rio turi na kirigiriro niguo na nirio ina riu hetha ciukaga ni undu wa no tha hetha ciukaga ni undu wa Ngai okay ukaigua mundu agicenjia no na tariu uyu tuge tariu agiteng'era tuge maru-ini ma Ngai ni ekite maundu moru yes no kiria kingigarura hau no kuingira thiini wa kiugo kia Ngai na thiini wa Kristo okay otherwise haha ri gutire it is automatic kiugo kiu kiugitwo uguo ni muciari no gikahinga gutire change ingi na andu mathikiriria uretwo ni thoguo ona gikorwo ari muici kana ari murogi aragwita kaiga ni twaranirie twoherane
tengera tondu hindira kahiga maithoguo chapter ya kirathimo tondu gutire murogi kana muici kana kiutako kuite kirathimo wetwo baba he kirathimo kiro ukuitwo gia kurekereria kuri aciari na kirathimo kiruta mundu ikamutindika mbere koguo ri muthuri ucio ahinga maitho atarekeire kirathimo kiu ri umenye he handu na riu otiete ni gukirakira he ciugo aria no menye here makira bakaiga haya ni uguo guti undu aria no riu o he undu aria regwo ni tiri riu aregwo ni tiri na niguo kinyaga ri uguthie ku na no amerio ni thi ta ko kale yago nginya ni thenge akiri guo gakuruma niguo na songe anda mahuragwo ni njuki oro uguo kana ugithie gukira faro kaigwa ona kaigwa wamirwo ni nyoni ona kuguthwo na accident ni akiagiye kengure bona gatonya muthuri uyu ngwiciria tondu hindarata ukuri ni athie mutumia kene amutware ndungata ya Ngai ira understand niguo ataukwo na yes ona reke ngure undu mwe ona ngihonoka tondu tha cia Ngai ni nyingi he haria kari ho kaundu Ngai ni ukuheria kiria kinene no kagucamio no ukaigua tondu he kirathimo agire gukua na uguo Pastor Julius aigari ona mundu ugani twetanirie na mami twetanirie na bavari ni mathimethe aciari yao mwana ndako akuire muciari kirathimo ndugitiga mamu wanyu kirumi no ni muciari uko akuire mwana kirathimo ona angikuimire gicagi ugituika millionaire taborore mutumia ucio kana muthuri ucio kan hau niho thayo waku ukagia ndukana marigane utono agacirire haya tugutithio hanini ni ndona ni mutumia uyu ndanaruma muthuri uyu ogwe kwambiririe kuga muthuri wakwa ni kirimo na kwaiga sorry to say ndurumetwo muthuri agikono athikiriria maundu maya thogu agagutumanira athaithana agatumana ringi akarira agacoka agatuma nginya sister yaku magoka magaguthaitha ukamuvava ni arakuria ni eheirwo na noe arorete cancer na noe nginya ni ahetwo rutha thibitari akahonera muci atirite go home care riu koguo ni kuga ni stage noe ni guthia arathi wacoka ukarega oro uguo ati wi cuja ti wi ninja ndu mugi niguo anyway ke tuthi origi thoko-ini itu ya hauru thoko-ini itu ya hauru uririkane ni ngwirire ati kwina indo cia magania indo cia mwanya na indo iria we urenda kwigurira nigetha ukorwo ugiturira wi thayo thiini wa thoko ya hauru mundu witagwo Collins Kibet Langat aragurire thimu igiri muthemba wa Samsung Galaxy M31 thimu cia ciringi 1,010 na kindu aragurire ciringi 185 thimu igiri Collins Kibet Langat ona no hota kwigurira thimu ici cieri imagine utwari mutumia aku thimu kamwira kuma mothe tikabambe ni nani joe no nigetha twaje kwaranagiria na WhatsApp nigetha twaje kwaranagiria na mauri macio mangi urathio pay bill number ine ya thoko gekira 77892 account ukandika phone na mwisho ugekira ugucigura bia cigana ucoke wikire o ciringi 40 peke yake. Haya jokede toineno oro rigi riu ni hindi Airtel 4G yagirite muno makiria iraruta wira na ihinya na ikuru guothe bũrũri-inĩ wa Kenya ni ndakura giko wina raini ya Airtel rahinya *544# ukagura bundle iria ukwenda na gikorwo we wi customer wa Airtel na uratumira gathimu gaka getagwo kabambe we nduri na smartphone no ukihitukwo ni maundu no ndukamake muno tondu no upgrade ona we ugie na smartphone na wage na smartphone when you rekenagira 50% extra data kwa ihinda ria thikũ 90 na haha ni hindi ria webanga wagura amazing data bundle ya kiumia kana ya mweri no webanga na ya kiumia kana ya mweri na haha naho getha ndetundo kijanira hinya *544*8# agikodo na ini ya terori digo ikwiro rio gwika baadaye tha ithatu gatiga dakika 10 Mathaa ukimenyithio ni Equity Bank kenera utungata wa fegi hatari gatithio ugitumira *247# no hote gutuma mbeca kurora balance ku download account statement kuriha bills na mage maigi kwiyandikithia hura *247# thimu-ini yaku kana wikinye ruhonge-ini o ruothe rwa Equity hakuhi nawe maguteithie kwiyandikithia *247# benki yako mkononi. Aya, agikodo na laini ya Airtel. Nenda kwira horo wa Airtel 4G.
inyaganite guothe bururi-ini iraruta wira na kuruta wira na ihenya agikorwo ndwi na gathimo ga smartphone no upgrade na hau ni urikenagira 50% extra data kwa ihinda ria thikũ 90 we nawe utena raini ya Airtel wikinye duka-ini ya Airtel kwi nawe nigetha wigire raini ya Airtel wambie gukenera Airtel 4G ĩrĩa twiga ĩguothe bũrũri-inĩ na ĩrĩa twiga nĩ ĩraruta wĩra na ĩkaruta wĩra faster tũgĩcokereria ciũria-inĩ na Pastor J na Pastor Julius mamia thũire mũthuri wakwa mũno atĩa mũcene mũingĩ ona twathiĩ mũciĩ anjũragia twathiĩ nake gwĩka atĩa na nĩguo mũthuri wakwa endete mami oi yes Kenya bejuge atĩrĩrĩ pole mũno tondũ wa attitude ya mamu wanyu na we muthuri mwega ni mutumia ni muthuri umenetwo ni nyina muthuri umenetwo ni mamu wao we muthuri mwega muno na mamu wanyu ni atumia complicated niguo ingiuga ni mutumia complicated kwa andu mamenagirwo githithi gwiciria mumeneire uguo githithi kana hihi tu akiendaga hikio niwe hakiri uria hihi akionaga no kirathi kia mwana wakwa he maundu muceneru no kaundu ga kwirutira he maundu gwiciria marikiru gukira mahuini onaga hihi ni atanyaga mwari agakikio professor hihi maundu ta macio uguo na ingikwira atiriri rimwe avoida ngiragiririe muguthi nake tondu kuhindi akona ni mumene thaici ndoi na rĩu tondũ ndoi reke gwĩke gwĩkwega ũgatiga gũthi nake kaingĩ tondũ mũndũ mũgĩ kũhĩndĩ akona ngana mũtumia ndanyendete na maũndũ makagarũrũka koguo tiga gũthia nake kaingĩ kwanyu no ũmenyage atĩrĩrĩ we ena ngoro theru nĩguo ũhonokie kaũndũ karĩa kanini gatigarĩte gĩtĩo kĩrĩa we enakĩo kĩa maitũ wanyu tondũ angĩtuĩka nĩ megũkĩmenyega na mũno nĩ no akamenya no akona nyina hihi athukia githithi na njire mothers in law endai aria marehwo tondu riu tiri andu mathuragirwo ati gwituike ni gwithura no endendaga no theke Julius toko ni mani ari mucene uguo nyina mutumia arauga ndui kuri andu nao matimenyaga nginya magikunogia mundu moikara thi no akaria biu ati mundu ucio nginya ngimutigira kamwacio hiyo ona kamwacio ni gukora ni kaboekire ni muhahira kaheiro niguo he andu mahiana uguo na tariu ndanaiga atiriri mundu uyu ni ngati ndanaiga mundu uyu ri ni mucongi aiga ni mucene that means ni aragia muno ni aragia na koguo ri wita mutumia iria kirengi hoya ri number 1 ri ni kuhoya Ngai ahe uge uria ngira muthuri atie kwaragia muno tondu he andu maragia excessively na kiuke Ngai kiuga atiriri ona kirimo kingikira ri niguo kiuke Ngai kiugaga ona kirimo kingikira nikionagwo gikiri kiuge he andu maragia ukaigua atiriri gutie kindu arakira oya ni siasa no ekwaria waria cia migunda akaria waria horo wa indo cia nyumba no ekwaria gutire handu arakira riu nona mutumia akiuga muceneri koguo he haria onawe urore muthuri waku no to mwena ni ameneto kumwena mucene wa muthuri akire muru ni muru riu ri emenye atiriri uria angira kana angeria na murata ere muthuri uyu ri amuhe oge wa riri wa gukira kundu kumwe tondu sincerely ni oge guti mundu tangia kwaya oge agreed ko muthuri uyu ni ngicaria murata wakwa ndimwira atiriri mami araigire kaundu kana na ni kaundu ko ni ndarigwo uria ngira muthuri wakwa uhoro wa kwaragia muno riu ri athi acoke mundu ucio agithii acarie njira uria ngiari na muthuri ucio amwire weri kiraga nie kegwire gatonye no ngene muno mundu angiuka njire atiriri he kaundu ndiraiguire handu na tiga kwaria muno katia kuria muno Pastor Jane agarete kanene ni ngeuria atiriri angikorwo ya mwendia akiaragio uguo ri amwendia ri ona mucene quote and quote mucene ri wegithe niwe ndage na problem na no mutumia wake hihi kiona kio kia mukenirie hihi ona kio nikio kia muguciririe tondu ya gukorwo ni mukiri na Ngai he undu athia ka match make agakorwo hihi ucio meario na entertainment nio endire eko no endire your mother in law has nothing to do with it no anyita nuge gutinda kiuga tena mucene na wendo tetete ate muthuri waku na mucene korwo thire mucie waiganie mami ndina thina muthuri wakwa mucene muingi muno no mukinyitanire mukiuge ni mena mucene ni ateithio no mwathi kumuteithie ni undu wa mundu ngi mataikiraga nake
To korwo haha ni ugi ukwendekana wa riri maundu maria uwikaga gwaku ri na mutumia waku maybe ndugameke necessarily wathi handu hangi riu hihi agikorwo ni uhe atu mutumia tu story ri riu umenye mamua no ko I think maybe balance I don't know niguo atiriri mutumia uyu ri niwe ambassador wa kwao na niwe fate ukorwo akira riri muthuri uyu ri mamire mami ni ahiano no ndendaga story nyingi tia kumuhea maundu mengi no menyo kumwira na ugu tondu we niwe mamu wanyu na ni yakwira riu muthuri ucio ingimwira ri tari for example ri pastor agi ukanjira atiriri mami ndendete kuigua story fulani no menya ndingithie kumwira sure koguo ni ahe ugi koguo mutumia nake ni athikiriri mutumia ni okire na ugi amwire atiriri ni njui ni ngenagio muno niwe tukiria story nawe no hoka he mamiri nyihia miario thima I would that would be better. I agree. Yes. No gakiuga atire kiugo kia mbere gire mami ndendete muthuri wakwa ni mucene aiga ati ni ari mucene no anyita aigaga kiugo kiria kina hinya nete ndamwendete gu ekweheria kiugo mucene ajie kuga ne ariaga uru na kaundu kau bwana Pastor Julius mundu takwendete ndakago gwethera kaundu muthe kwewe na mucene no ndamwendete underlying factor ucio ningi akero ru ningi ne arari ya uru munenyo ngekero ne aranyiga andu tondu ndakiaria essence gocirio ona ne ko deal na your mother igethinde murie mami muthuri wakwa na kwena mucenere mumeregie ni ndagika nyinyi tutuka gucera we muigi noe eheria mato maku hau wetue busy no ndeka nyinyi tuoka gucera tondu he undu ngicenjia muthuri uyu anyitwo ni kwimena onake tondu akurite uyu guo ndahima sincerity mucene muthuri na ndreiga hi ona mutumia utamwendete by the end conclude ona iko ndendetwo ni mathailo ni gwekerio bado ndaiga atiriri mundu no muhaka aheo information ya uria kwao gutarie yes tondu ungia gwika uguo ri he mundu ngithia no korwo athia ku agakira nake endete kwario no tondu kiuga kiu nikiagwetwo ri make the effort ya kuga atiriri muthuri reduce mucene uyu no ndukumwira uguo kumwe atiriri mamire tia kumwe to nyingi uguo anyway pastors both arguments are very right ka intel kanini gateithagia kidogo tauni ni jui gwitu gutihuragwo jokes ya gikuo by the way so ati ora modera modo thiuga kwe joku it doesn't happen they take it yo so riu ugiuka rigi kwanyine mweka ni nduko no gwire tukana hore ka joke ga gikuo kou ni ukomeno ni ukuneko hana mundu muru so no mo sanure no goma mwanyu ni gati no na ndora gati uguo anyway gwiciria aya ni maigua mataro ma miena yere Pastor Jane Pastor Julius na tukomecokeria ngatho muno tugutithia hanini nigetha tuthie mohoro-ini ma thaa ithatu ni kurugamira rugama gwiciria Ngai unyitirire ro guo ndurwaga tuciike cinyitanite wega tuyuka kuma thaa 4 of course twacoka tuciike ci hamwe kunengera ndura matigarite 35